Ngairwo tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa marathiĩ na mbere gwĩkĩrĩrwo ũritũ ona marĩa mahutĩtie bũrũri na njĩra nene. Ũmũthĩ ndigũkorwo ndĩkĩrĩ wiki Friday nyingĩ tũkoragwo tũkĩrung'a na MCA kana atongoria kũrĩa matũũra-inĩ. Twĩna mheshimiwa Gatheru wa maĩ nĩ wa kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya maũndũ ũrĩa makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere, o ũndũ ũmwe tũkorwo tũgĩkĩmenya ona arigitani rĩ, MCA nĩ makoragwo na mũhwa no maikie kaũndũ nĩgetha manathi macoke wĩra kana meroreire oro ũguo makĩhũraga rũhĩ. Gavana nĩ aremirwo nĩ wĩra, thirikari nĩ ĩremetwo nĩ wĩra. Tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na kwaranĩria ti gũtua cira no nĩ kwendana. Kahinda gaka ndakũnyita ũgeni mũno makĩria, reke ngĩnyite mheshimiwa na nĩgetha nake agĩkũgeithie tũkĩmenye Nyĩrĩ kwerwo atĩa. Yes, mhesh. Thengiũ mũno Kĩhumo. Wa mbere nĩ kũnyita ageni athikĩrĩria othe a Kameme TV. Na ũrora kamera ĩno, kamera. Ndĩmere maikare mũtambo-inĩ tũkĩrung'a magathĩti na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Njuge nĩ ndigire Nyĩrĩ gwĩ kwega. Nyumire kũu rĩrĩa marateire nyina nĩgetha ngorwo nginyĩte gũkũ nĩgetha tũhote kwaranĩria. Andũ maikare mũtambo-inĩ wa Kameme TV. Aha, ngatho mũno makĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩrung'a igĩrĩ o toguo wakĩigua haha kana cigana ũna thĩinĩ tũkĩmũrĩka magathĩti maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na twambĩrĩria marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene. Ngũnyite ũgeni mũheshimiwa, na nĩgetha nĩ njũĩ kũrĩa matũũra-inĩ andũ nĩ marenda kũigua ũrĩa MCAs mareka na ũrĩa marauga. Nĩ tondũ maita maingĩ anga rĩmwe nĩ mũhotaga gũkunga kidogo na mũkaga gũkorwo mũkĩnyitwo nĩ mĩcamio ĩrĩa ũrona inyuĩ rĩngĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmũcamũra. Ithuĩ, reke ngwĩre, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkuhĩrĩirie Wanjikũ kũrĩa mũno, na Wanjikũ okĩra kĩroko, mũndũ wa mbere ũrĩa ahotaga gũkinyĩra nĩ MCA. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩna touch ĩrĩa nene mũno na maũndũ marĩa mothe makoragwo makĩthiĩ na mbere kũrĩa macinani, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ kũu. Koguo maũndũ maingĩ nĩ ithuĩ twĩ namo. Ũtongoria ũhana atĩa kũrĩa? Mũrarutithania wĩra atĩa na Wanjikũ, na nĩ moritũ marĩkũ rĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ tũngiuga mũracemania namo? Reke njuge ithuĩ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana wega na gavana na nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra, na thaa ici nĩ hingo ũmũthĩ nĩrĩo gavana arahũra kĩrore supplementary budget nĩgetha rĩu twanjie kũruta wĩra wa financial year ĩno, na nĩgetha tũhote gwaka mabarabara maitũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkoretwo tũkĩendekithia ma ũthii wa na mbere wa Nyeri County. Na nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na gavana witũ wega. Ĩĩ. Thengiũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra maũndũ-inĩ macio na tũgĩthiĩ na mbere ũtanainĩkĩrĩria ndere itũ ya ũmũthĩ. Aha, kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũmenyithie kwĩna ũhoro mwega. Ĩ hihi we wĩ hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa maĩ? Andũ makoretwo magĩthĩnĩka nĩ tondũ wa maĩ, maĩ matheru ma kũnyua, ĩ ona ma gũkĩhũthĩra na maũndũ matiganĩte, makarigwo tũgwĩka atĩa. Ndũkamake rĩu na ndũgathĩnĩke rĩngĩ, tondũ Water Life International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa, na kinyagia ũmũthĩ nĩ makoretwo menjete makĩria ma borehole 1,100 gũkũ Kenya na ingĩ 700 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera kana gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora o kahora hĩndĩ ĩno ya corona, nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ ploti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ waku, thukuru-inĩ ona kana kambuni-inĩ yona nyũmba. Atĩ anga maũndũ megũikara atĩa? Imagine no ũkorwo ũgĩtoborerwo maĩ ma borehole ũrĩhage oro kahora o kahora ũtegũteng'erio nĩ mũndũ. Na iyo nayo raini itanakĩneneha kana mũgogo ũtanagĩtendera, ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩteng'era kũrĩa Ruiru taũni, Waterlife Building, kũringana kana kũrigania na Reri Market. Hũra thimũ ĩno na ĩrĩa nĩ 0722 730 626 kana 0721 800 151. Waterlife International, we know water is life. Maĩ nĩ ũtũũro na hatirĩ ũndũ tanganja. Aranĩria na Waterlife International na nĩgetha ũkorwo wĩ mũbange ũtoborerwo maĩ o kahora ũrĩhage kĩrĩa wĩnakĩo, wambe ũneane macio mangĩ nĩ pole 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 ũkĩnyuaga maĩ ona to ũkĩrĩme namo. Athikĩrwo tanganja, tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Ngathĩti ya People Daily, maũndũ marĩa ĩkĩrĩire ũritũ. Tũkĩmũrĩka karatathi ka mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ igoti gũkorwo rĩgĩatha mbunge cia bũrũri. Ĩno nĩ mbunge ya Senate na mbunge National Assembly, makorwo magĩcokia ciringi 1.2 bilioni. Mbeca ici makorirwo makĩongerera ta njoherera. Makoretwo makiamũkĩra o mũndũ ciringi 250,000, no watho ũcio nĩ wakorirwo ũkĩrutwo watho na makĩamba gũkĩrũgamio kwĩrĩha, no nĩ makorirwo makĩamũkangĩra tũthendi o mũmbunge 250,000 aci house allowance, njoherera cia nyũmba. Rĩu nĩ wakĩigua rĩmwe gũtuĩka mũmbunge no wega. Haya, nĩ ũcio nĩ ũhoro ũrĩa ũhutĩtie ambunge na njĩra nene mũno makĩria. Ngwĩciria gũtongoria bũrũri nĩ kĩndũ kĩega mũno. Nĩ kĩndũ kĩega, no Mawega matikĩrĩ maingĩ. Imagine ũkĩheo allowance ya ngiri magana no merĩ ma rĩu mĩrongo no ĩtano. rĩu nĩ ũrona andũ acio nĩ mathire mũgarũ na igoti, tondũ kwĩ rũhonge rũrĩa rũigĩtwo rwa gũkorwo rũgĩtabarĩria ũrĩa SRC. andũ marĩrĩhagwo mĩcara yao, na rĩu nĩ mathire makiuga o nĩ mekwenda kũrĩhwo. Na igoti haha no ndĩrĩ uge mbaru mũno, njuge nĩ mararutire wĩra mwega. Andũ macokie mbeca ici na thirikari ĩtigĩrĩre mbeca ici nĩ cieka atĩa, nĩgetha icoke gũteithia Wanjikũ kũrĩa macinani. Very Nĩ good. tũkũingĩra thĩinĩ wa riboti-inĩ ĩyo makĩria tũgĩthiĩ na mbere. Na thĩinĩ wa karatathi ga kanana wa People Daily, ndamũrĩka karatathi ka mbere, na ũndũ ũngĩ ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ IEBC gũkorwo ĩkĩamũkĩra thaĩri iria irakorirwo ikĩũnganio. Marakorirwo makĩamũkĩra thaĩri 4.4 million kumana na task force ya BBI na andũ arĩa mehokeirwo maũndũ maya, harĩa ĩrĩa ĩratongorio nĩ Junet Mohamed na Dennis Waweru. Waweru. Nĩ marakorirwo magĩgĩthiĩ kũrĩa kwa IEBC na marakeneana thaĩri icio. Haya, ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mwĩhĩtũkĩri na njĩra oro ũguo arakorwo akĩamũkĩra kana akĩamũkĩra kandarathi ya ciringi 180,000,000 kũrĩa gwa KEMSA. Ũrĩa na bara akĩaria agĩgĩkora andũ marĩte raini handũ, mheshimiwa? He, niĩ na agĩkora ndĩre- andũ marĩte raini, akĩingĩra o kuo. Akĩingĩra oro kuo atĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Niĩ tondũ rĩu ngiumire kũrĩa Nyĩrĩ 9:00 cia ũtukũ rĩ, nĩ ngwenda onani ndauma gũkũ njĩrĩra harĩa KEMSA rĩ, niĩ naniĩ thiĩ hĩtũkĩre hau ĩ, nyone kana nĩ ngũkĩona kanyamũ. Tondũ rĩu bũrũri ũyũ na nĩ tũkũhoya investigations ciĩ kũrĩa kwagĩrĩire, tondũ gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ nĩ kũhĩtũka arahĩtũka agakora atĩ andũ nĩ marĩte raini kũu. Aingĩ Nĩ mũno. gũtũkua wana na nĩ ũhoro ũkwenda kũrorwo wega mũno. DCI aya nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo thaa ici me thĩiniĩ na macoketie indo cia mũingĩ, tondũ nĩ ũru mũno atĩ mũndũ atuĩke nĩ kũhĩtũka ahĩtũkaga akora andũ nĩ marĩte raini aingĩra. Nĩ kũrĩ watho ũrĩa ũkoretwo ũkiuga atĩ nĩgetha ũheo kandarathi no nginya ũkorwo ũrutĩte wĩra na thirikari rĩngĩ mĩeri 6, ĩyo kambuni yarĩ ya mĩeri 2. Ũkona bũrũri ũyũ Kaĩ bũrũri ũrĩ waũ by the Ũyũ way, bũrũri- mheshimiwa? Ona nĩguo Wanjikũ, ndiũĩ kana Wanjikũ nĩ ekwĩragia, tondũ kũrĩ andũ mathiaga makauga atĩrĩrĩ, nĩ ũkamenya bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ ene, nĩ maya ene a bũrũri, tondũ mũndũ kũheo 180 million, kandarathi ya 180 oro ũguo. Ũgacoka ũkona nginya ona mũirĩtu ũrĩa ũrũgamĩrĩire kambuni ĩrĩa ĩheirwo contract ya 4 billion, bilioni 4, arerwo, ndĩronire ira akĩhonjwo, akerwo aheane nginya directors a kambuni. Akauga we ndangĩheana. Karetwo Ivy. Ũretwo Ivy, Ka mĩaka mũirĩtu wa 27. mĩaka 27. Akauga niĩ arĩa njikarĩte ndingĩheana. Akauga ambe athiĩ nja ahũre thimũ amorie kana nĩ aheane marĩtwa auge mao. marĩtwa. Karigũ kaĩ bũrũri ũyũ ũrathiĩ atĩa? Karĩ waũ? Karĩ waũ? Ũguo tũrenda kũria, tondũ rĩrĩ kairĩtu ka mĩaka mĩrongo ii nĩ ii ya andũ Ĩrĩ na- matatũ. Yani kũrĩ atĩ andũ me atĩ mũnyaka, mheshimiwa. atĩ mĩeri 6 kambuni ĩno ĩcenjetie moko maita mana. Ũkona hena tofauti ĩho. Na ũhoro ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na makinyithie bara nginyo, matigĩrĩre atĩ mũirĩtu ũyũ andũ arĩa mene kambuni ĩno nĩ maigĩrĩrwo metha-inĩ, tumeanĩre hara TV-inĩ, tũmĩkĩmenya director ũyũ, director ũyũ, tondũ nĩ ũru mũno gũkorwo ũkĩrĩa mbeca cia arwaru. Na nĩkĩo wonaga andũ ta aya ũhoro ũyũ ũcokaga gũkinyĩra njiarwa na njiara ciao, tondũ kwĩ mũndũ wĩ kũrĩa thibitarĩ thaa icio ũraigua manaci nĩ kũgoma maragoma, na mbeca ici nĩ ciganĩte nginya kũrĩha mĩcara yao na maũndũ marĩa mothe marendekithia. Nĩ ũhoro ũngĩ ona tũtarĩ ũrĩa tũngĩkĩũtarĩria. Nĩ ũhoro wĩna magigi. Tondũ nĩ mheshimiwa, kairĩtu ka mĩaka 27 rĩngĩ ta rĩu nĩ andũ aigana a mĩaka 27 thaa ici marathĩnĩka, andũ mena maratathi magĩte nginya mawĩra na 4 bilioni? Tũraria ũhoro wa andũ nginya marĩkirie university mĩaka mĩingĩ mũno matarĩ mona mawĩra. Mũirĩtu wa mĩaka 27, 27. Niĩ ona ndĩraroririe ũhoro ũcio, ndĩrarigwo, ndĩronaga akĩ interview nĩ maithe mao. Na akamera ndingĩmwĩra. Na kamera ndingĩmwĩra. Ah, ũkarigwo ndingĩmwĩra. kaĩ bũrũri ũrĩ wao. Ehe. Rĩu maya nĩmo maũndũ marĩa ũraigua marahinyĩrĩria Wanjikũ, tondũ gũkũ nĩkuo mbeca ikoretwo igĩka atĩa. Na niĩ nĩ ngũhoya Uhuru, president witũ, ma make sure atĩ andũ arĩa othe marĩte mbeca cia COVID, na Uhuru ndaracagũrwo rĩngĩ, thaa ici agĩrĩirwo nĩ kũ make sure andũ acio nĩ macokia mbeca iria maiyĩte, nĩgetha ta rĩu ũraigua nurses nginya matirĩ na they only need mirioni 567 mahote gũkorwo makĩrĩhĩrwo insurance. Mirioni 500. Na ici nĩ birioni 4. Tũraria ũhoro wĩgiĩ birioni 4. Koguo ũcio nĩ Irathiĩ ũhoro- gwĩ kambuni ĩmwe tu. Ya mũndũ ũmwe kĩũmbe. Na kairĩtu karauga no nga rĩmwe atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ tũiguaga ngo ũthuri wa itonga ndũkĩnungaga ĩ, na ngwĩciria nĩ gĩko ta gĩkĩ, tondũ rĩrĩ kairĩtu gaka rĩ, angĩkorwo nĩ kambuni ĩrĩa karũgamĩrĩire nĩ ĩrahold birioni 4 rĩ, mũirĩtu ũcio nĩ atĩ ũngĩkĩmwĩka ona wĩ mũmbunge? No ũrĩa gũthiĩte rĩ, mũirĩtu ũyũ tiwe mwene kambuni. Hena gĩtonga. Na mũndũ wĩna hinya. Na mũndũ wĩna hinya. Mũndũ ũyũ arauga akahũrĩre rĩ, to mũndũ o ũguo, nĩ mũndũ wĩ handũ wĩhithĩte. Rĩu kairĩtu gaka nĩ kũhũthĩrwo kareka atĩa? Karahũthĩrwo. O tũrĩa wonire hĩndĩ ya rĩrĩa mbeca ciorire kũrĩa NYS, atĩ andũ arĩa makorirwo nĩo maiyĩte mbeca ici, makungĩtie mbeca ici, marĩ amwe andũ a saloon, ona matarĩ manyita birioni. Mũirĩtu ũyũ ona tokorwo na maica make ndarĩ anyita 500,000. No rĩu haha ahũthĩrĩtwo nĩgetha mbeca ici ihote gwĩka atĩa, ikorwo ikĩhota gũkungio. Ĩ, Nĩ nĩgetha- ũhoro wĩna kĩeha No mũno. no gacĩra karethagwo. No gacĩra karethagwo. Aya, nĩ tũgũciaria makĩria, tondũ rĩu rĩ ona rĩu Wanjikũ no akĩigua ona gũgĩtuĩkaga manathi nĩ makĩgomire nĩ tondũ wa mbia itarĩ na kũrĩa irĩ. Birioni 4 icio icio. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, nyambe mũrĩke na ihenya ũhoro wĩgiĩ rĩu ũtongoria wa Maraga ta mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩkinyĩte mũthia, gũkorwo agĩthiĩ kũhurũka kidogo, rũtha kidogo, kuma next year akorwo agĩgĩtiga wĩra ũyũ. Na ngathĩti ĩno ĩrakiuga ũhoro wĩgiĩ matua mocamba marĩa akorirwo agĩtua, no ningĩ ũrĩa wathani wake thĩinĩ wa rũhonge rwa ũcirithania ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna, ũmwe wamo arĩ ũhoro wĩgiĩ wa kwaga kĩgĩna kĩiganu thĩinĩ wa rũhonge rwa ũcirithania, o ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ acirithania arĩa aneanĩte gũkorwo makĩaga kwamũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. No ũndũ ũrĩa athondekire ngumo naguo na atakariganĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩteanĩria gĩthurano kĩrĩa gĩakorirwo gĩgĩtabanio gĩa 2017 na gũgĩtuĩka gĩtiatabanĩtio kana gĩtiarũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Ũguo ũndũ ũcio wahapenire kana wakorirwo ũgĩthiĩ na mbere rungu rwa ũtongoria wake. Aha, ũngĩ ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ kairĩtu kau karĩa karakiugire, niĩ ndigũkĩmwĩra maũndũ maya mũrakĩenda ma no mwene kambuni ĩno ĩrĩa yakorirwo ĩkĩheo ciringi birioni 4, ĩretwo Kilig, eh? Kilig. Yakorirwo ĩkĩamũkĩra ciringi birioni 4, kandarathi ya kũrĩa KEMSA, oro ũguo tutarĩ ithako toguo akĩigwo ngĩahĩtũkire agĩkora kwĩna mbeca, agĩthiĩ agĩgĩciria. Okay, na ningĩ mbica ya mũtongoria wa bũrũri arĩ kũrĩa Likoni hĩndĩ ya ũrugũria wa ndaraca ĩrĩa ĩkĩrerete maĩ-inĩ na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria aikari a mwena ũcio na njĩra nene gũkorwo makĩeherera mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mwena ũcio wa Likoni makĩhũthĩra ferry. Akĩigua nake Maraga rĩu nĩ kweherera akĩeherera. Maraga, reke njuge, thĩinĩ wa Africa nĩwe Chief Justice wa mbere kũrũgamia gĩthurano gĩa president. Na nĩ mũndũ ũrarutaga wĩra very independent, na nĩ tũkũhoya Ngai ateithie bũrũri ũyũ ũkoragwo na andũ ta acio, andũ matarathiĩ na mwena wa ũteti, mwena ũyũ kana ũyũ, mũndũ ũrarũgama na kĩhoto na akaheana ũhoro ũrĩa wagĩrĩire. Na egũthiĩ nĩwe egũkorwo arĩ history-inĩ, andũ megũtũra meririkanagia na maheanaga example, tondũ nĩ ararutire wĩra wega gũkĩra ũrĩa warĩ mbere yake wetagwo Willy Mutunga. Koguo nĩ mũndũ ũronania nĩ mũndũ ũkũrũgama wega na akauga ũũ nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, na ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ ũhoro nginya ona president ona angĩmũhũrĩra thimũ kana eke atĩa, ti ũndũ angĩtĩkĩra. Koguo nĩ mũndũ ũgũtũra ahekete gĩtĩo, na acio nĩ andũ arĩa akenya tũrenda, mũndũ ũrarũgama na kinyi akauga gũgũthiĩ ũyũ gũtarĩ kũpenderea mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Tondũ ũngĩririkana akĩingĩra nĩ gwatuĩkĩte arehwo nĩ Jubilee government, no rĩrĩa okire agĩtua cira ũrĩa watuirwo 2013, nĩho onanirie, niĩ ndirĩ wa Jubilee na ndirĩ wa ODM. Ngũrũgama na kĩhoto gĩa bũrũri. Wauga nĩ ĩkĩruta wĩra mwega nĩ kũhagũra nĩ gũgĩteanĩria gĩthurano, ndũgĩtũma arĩa magũgĩũka mateanagĩrie. Kuga ũguo ndinauga ũguo, no ũngĩrora matua marĩa ta rĩu nginya nĩ okire akĩruta akiuga ũhoro wa mbunge, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩinũka othe tondũ matikinyĩtie 2/3 kũringana na ũrĩa constitution yetĩkĩrĩtie. Koguo nĩ mũndũ na akĩneana marĩtwa makĩaga president akĩaga kũmahe wĩra, akĩaga gũcaina, no nĩ ararũgamaga akauga president haha nĩ ũhĩtĩtie, akarũgama akauga ambunge mothe magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mũciĩ. Mũndũ ũtararũgama ũtaratuĩka swayed na anything, koguo ũcio nĩ mũndũ ũroneka ena mũrũgamo timamu. Thank you mũno makĩria. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, tũmũrĩke marĩa mekĩrĩirwo ũritũ. Ũhoro wĩgiĩ ambunge gũkorwo makĩamũkĩra ciringi 2.7 birioni na iria marathirwo makorwo magĩcokia kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. O mũmbunge akorirwo akĩamũkĩra ciringi 250,000 cie mbeca cia njoherera cia nyũmba. Okay, hau kĩanda hanini nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Chebukati. Chebukati ũyũ nĩ chairman kana mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC, ithurano mĩhaka, na rĩu nĩ arakĩnengerirwo thaĩri iria cibatiĩ gũkorwo igĩtongoria bũrũri gũthiĩ thĩinĩ wa referendum, nĩgetha andũ makorwo magĩkiuga kana nĩ mekwenda BBI kana matigũkorwo makĩmĩbatara. Hau kĩanda ngona mbica ya kũrĩa mũtongoria wa bũrũri arekinyĩtie kũrĩa gĩcũa-inĩ na arakorwo agĩkĩhingũra ndaraca ĩrĩa ĩrakĩrera maĩ-inĩ ya 1.2 kilomita harĩa Liwatoni, na ndaraca ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria aikari a mwena ũcio na njĩra nene na gũkorwo ĩkĩhingũra mambatha na njĩra nene mũno makĩria. Ona akorirwo akĩrugũria waki wa ndaraca ĩngĩ na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra ciringi 4.5 birioni harĩa ĩrĩa kũnyitithania kũrĩa Kibarani. Acio mũndũ wa Mwambatha rĩu maraigua ta ndĩ kwao nja. Rĩu niĩ gũkũ no ngorwo ndĩraria ta kũndũ itaramenya na kũndũ wega. ũtaramenya. Ĩyo nĩ ndĩra cia gũteithia andũ mũno, tondũ most of the time nĩ hakoragwo na traffic mũno, andũ gwetanĩrĩra, na rĩu thaa ici mũndũ nĩ arĩhotaga gũthiĩ gũkĩra. Na ĩyo nĩ gũteithia mũno andũ a kũrĩa Mambatha. Aya, Gideon nake arenda gũkorwo rĩu akĩnyitana na ciama ingĩ cia kĩũteti nĩgetha makorwo makĩthagathaga mũndũ ũrĩa makahe kana ũkarirũkia bendera na mũndũ ũgakorwo ena hinya mũno makĩria. Koguo ũteti wa 2022 ndona ta wakĩambĩrĩria, ĩkorwo nginya Gideon Moi nĩ akorwo akĩyarĩra na gũkorwo agĩkiuga rĩu nĩ aretha andũ arĩa mekũnyitana nao nĩgetha mathondeke kĩama kĩmwe kĩrũmu. Ũteti wa 2022, reke njuge nĩ ũkoretwo ũgĩtwarithio na nĩ ũrathiĩ na mbere, tondũ thaa ici rĩu nĩ hingo andũ mareyarĩra. Rĩu twatigia 15 mĩeri 15, na rĩu no nginya rĩu andũ mambie kũ form alliances, tondũ rĩu tamu ya mũgathe Uhuru nĩ gũthira ĩrathira, na rĩu ateti mũndũ no nginya akĩanjie kũbanga maũndũ maya tene nĩgetha ũgĩkinya 2022 magakorwo mathondekete. Na rĩu ũhoro ũyũ ũragĩũka wa BBI, rĩu no nginya andũ mebange, tondũ BBI yahĩtũka nĩ gũkorwo na itĩ ici cikĩrĩ kuo cia prime minister, deputy prime minister, rĩu maũndũ macio. Na andũ aya ũngĩrora ta rĩu Gideon nĩ ũragĩtwarithia e harĩa mũstari wa mbere gũgĩtwarithia ũhoro wa BBI, koguo hau rĩu no nginya ateti makorwo makĩbanga. Koguo nĩ kuga rĩu kuma BBI tũrathiĩ tũthiĩte rĩu nginya 2022 hatirĩ kũrũgama. Rĩu ũhoro ũyũ wa BBI rĩrĩa ũronire ũrokire, ĩyo nĩ springboard, nĩ handũ ha gũthiĩ 2022, na rĩu ĩyo ĩgũthiĩ ĩtwaranĩte handũ hamwe, na nĩkĩo ũraigua andũ amwe makiuga matirenda ĩkorwo ĩrĩ contest between arĩa na aya, tondũ nĩ kũrĩ andũ marenda kũhũthĩra kamweke kau kũ revive, gũkĩria merirĩria mao ma kĩũteti na ma gũtongoria bũrũri. Aha, thengiũ. Tũgũkorwo tũkĩarĩria icio makĩria. Tũramba gũtemũrwo hanini thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star, maũndũ marĩa ĩkĩrĩirie ũritũ mũno makĩria na nĩ ũhoro wĩgiĩ ngucanio rĩu iria igũkorwo ikĩgũmĩire rũhonge rwa ũcirithania. Rĩrĩ Maraga arakĩeherera andũ maigana ũna gũkorwo magĩgĩthiĩ igoti-inĩ, kũrĩa nĩ amwe na Omtata, Okia Omtata, magĩthiĩ igoti-inĩ gũkorwo makĩrigĩrĩria mũnini wa mũcirithania mũnene nĩwe Philomena Mwilu gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa kĩu ta mũnyitĩrĩri, na koguo cira rĩu nĩ ũkĩambĩkĩtwo igoti-inĩ gũkĩregana na Mwilu gũkorwo akĩiyũkia ũtongoria wa CJ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Maraga arĩkia gũkorwo agĩkĩeherera, nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra naguo tuone ũrĩa ũgũkorwo ũgĩgĩikara. Sonko gũkorwo akĩhagũrwo, na kũragĩtuĩka rĩu MCAs nĩ mehĩtĩte gũkorwo magĩtemania ũira mũiganu wa kĩrĩa gĩatũmire mahagũre Sonko, na kũratuĩka nĩ ahũthĩrire mbeca ũru kuma ciringi 204.2 birioni iria ahũthĩrĩte na njĩra ĩtagĩrĩire, ũndũ ũmwe na gũkorwo agĩcũngĩrĩria Kaunti ya Nairobi gũkorwo ĩna mathirĩ maingĩ mũno makĩria kuma ciringi birioni 56 hĩndĩ ĩrĩa mwaka wa 2017 nginya ciringi birioni 76, from 56 billion to 76.7 billion. Oho ũhoro wĩgiĩ igoti gũkorwo rĩkĩhe atumia ana o mũndũ ciringi mirioni 4 thutha wa gũkorwo magĩkĩonania atĩ kĩhoto kĩao nĩ kĩagararirwo hĩndĩ ya ngahĩha iria ciaumĩrire mwaka wa 2007, mwaka wa 2008, na magĩkorwo magĩkĩnyitwo kĩa hinya. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũratũmire igoti, ona thutha wa ihinda rĩu rĩothe rĩraikarĩtwo, igoti rĩragĩtua o mũndũ akorwo akĩamũkĩra ciringi mirioni 4, arĩa marakĩonanirie nĩ marĩ na ũira mũiganu. Ũhoro wĩgiĩ Chebukati haha akĩamũkĩra thaĩri cia BBI kũrĩa mwako-inĩ wa Anniversary Towers. No hau nĩ ũngĩongerera rĩrĩa aranairwo signature icio, araugire no nginya hakorwo na kĩgĩna. Ehe, rĩu haha nĩho ndĩrenda tũingĩre rĩu nĩgetha tũterete ndereti ĩyo na tũkorwo tũkĩmenya rĩu makinya marĩa arakorirwo akiuga magũkorwo magĩtacũkio. Nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ wĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily karatathi ga kanana, na nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka thaa ici thutha wa thairi gũkorwo cigĩkĩnengeranwo gwĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC mũthenya wa ira, na kũragĩtuĩka rĩu gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Chebukati arakorirwo agĩkiuga rĩu nĩ anengerwo mbeca, koguo hatarĩ na mbeca gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere. Ĩĩ, araugire we no nginya anengerwo kĩgĩna nĩgetha ahote gũtwarithia ũhoro wa signatures na mbere, na rĩu ũkona rĩu nake nĩ oete kamweke kau, maũndũ marĩa nake akoretwo agĩpendekeza nĩgetha matuĩke ma kũhingio na thirikari rĩu ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ tondũ nĩyo ĩra spearhead ũhoro ũyũ. Na rĩu hau nĩho rĩu tũrakiuga ici cia IEBC gĩkeneanagwo nginya maũndũ maya ma mandagĩtarĩ na manathi maitũ marorerwo oro hau. Na tukĩingĩra ũhoro wĩgiĩ, twambe tũtige kĩrĩa ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma BBI kidogo, twambe tũrore ũhoro wa ũrigitani. Ndiũĩ Nyĩrĩ mũkinyĩtie ha maũndũ megiĩ ũrigitani na times years to Nyĩrĩ, bũrũri wothe, nĩ itemi rĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtema kana maratema kwa ihinda rĩrĩ kwanĩrĩra ũndũ ũcio? Reke njuge ta kũrĩa Nyĩrĩ ũhoro wa ũrigitani nĩguo ũkoragwo ũkuĩte mbeca iria nyingĩ mũno, tondũ within the budget ĩrĩa tũkoragwo nayo, mbeca iria tũheagwo nĩ treasury, tũheagwo kĩndũ birioni 5, na ũhoro wa ũrigitani na kũrĩha mandagĩtarĩ na maũndũ macio mothe na recurrent ĩkuaga kĩndũ 2.7 billion. Koguo nĩ nyamũ ĩkuaga mbeca nyingĩ mũno cia county. Na rĩu tũrarĩ na program ya UHC kũu nĩkuo yokĩte kũgerio, na njuge ũhoro ũcio nĩ ũrakinyire mũthia, na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ tũkera andũ rĩu no nginya magate NHIF. Na njuge gavana witũ nĩ ageretie mũno, tondũ gũtirĩ hĩndĩ aruti a gwitũ a wĩra marĩ maga kũrĩhwo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire. Na ta rĩu ithuĩ hĩndĩ ciothe twĩ kũreherwo ũhoro wa budget, ona rĩrĩa tũreheria mbeca tondũ nĩ ndakorwo ndakwĩra atĩ ũmũthĩ nĩrĩo gavana Mutahi wa Kahiga ara sign supplementary budget, ithuĩ gũtirĩ tũrĩ tweheria mbeca cia ũrigitani. No thaa ici nĩ ngwenda gũkwĩra thaa ici tũtirĩ ũũ gũkoretwo mbeca itirĩ irahota gũkinya wega county, na no ngwĩre thaa ici tũraria thibitarĩ nyingĩ cia kũrĩa gwitũ itirĩ na ndawa. No nĩ tũrehoka supplementary budget ya sainwo mũthenya wa ũmũthĩ ĩthiĩ ĩtwarwo kũrĩa kwa control of budget na maũndũ macio mothe, ndawa nĩ njũĩ governor witũ nĩ ekũ make sure atĩ ndawa nĩ ciahota kuoneka mathibitarĩ-inĩ, tondũ hatarĩ supplementary budget wĩra ũcio ndũngĩhota tuĩka wa kũhoteka. Aha. Kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩhutĩtio nĩ mũgomo wa manathi ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ, tondũ ta rĩu kũndũ kũingĩ ona nĩ kũhinge, mathibitarĩ nĩ mahinge na andũ makerwo rĩu magĩethe ũtungata wa ũrigitani mĩena ĩngĩ nĩ tondũ gũtirĩ na manathi. Kaunti ya Nyĩrĩ kũhana atĩa? Reke njuge kaunti ya Nyĩrĩ ndĩrĩ ĩrakinya hau. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩrĩa matuĩkĩte nĩ magoma, nĩ ngũririkana twarĩ mũcemanio kũrĩa Mombatha, nĩ ngũririkana gavana witũ aumire atũmanire akiuga we ũrigitani nĩkĩo arahe kipaumbele, na magĩthiĩ manathi makĩarĩrio, na nĩ njũĩ ona thaa ici tũtigũkinya hau, tondũ ithuĩ ũhoro wa ũrigitani nĩ ũhoro tũkoretwo tũgĩkĩrĩra mũno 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 thĩinĩ wa kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Aha. Haya, tũgĩthiĩ thĩinĩ wa mĩrutĩre ya wĩra gwaku kũrĩa ũkoretwo ũkĩruta. Ngwendaga tũhutie ũhoro mũnini tu wa makinya marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyũkio thutha wa andũ arĩa marakeneanire thairi cia BBI na marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyũkio. Nĩ makinya ta 5 kana 6 kuma rĩu. Nĩ ũhoro wĩgiĩ IEBC yamũkĩra kĩgĩna, ikorwo ĩkĩmũrĩka kana thairi icio nĩ cikĩagĩrĩire. Nĩguo. Ũndũ wa kerĩ, makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa counties. Ngwĩhoka nĩ mwĩharĩrĩirie. Ithuĩ nĩ twĩharĩrĩirie, na ithuĩ kũrĩa county assembly, ithuĩ kwĩ maũndũ tũngĩrendire mekĩrwo BBI-inĩ. Wa mbere, kĩgĩna gĩkĩ kĩraheanwo 30% kĩrendwo gĩũke kũrĩa macinani, na ta rĩu MCA nĩwe ũkoragwo na ũigĩrĩrĩki mũnene mũno kũrĩa macinani, no ithuĩ tũrendekithagia gĩoka 30%, ithuĩ tũheo 15% twĩ ta MCAs othe thĩinĩ wa Kenya. Noguo nĩguo rũhonge rwitũ rũrĩa rũtũrũgamĩrĩire rwĩtagwo CAF rũrendekithĩtie, tondũ rĩu mbeca cingĩũka 15% nĩ ikũhota gũteithia Wanjikũ kũrĩa macinani, tondũ kũngĩtuĩka kĩgĩna kĩrĩa gĩgũka gĩgũikara kũrĩa county government, kũrĩa wabici cia kũrĩa Nyĩrĩ kana o kũrĩa kũngĩ, ũrĩkoraga mbeca nyingĩ igũkorwo irĩ recurrent. Ta rĩu ũngĩrora kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo, ndiĩ nĩ county ĩrĩkũ, nĩ ngũkwĩra, kwa Governor Otichiro, andũ aya maingĩra itĩ-inĩ, ũkona mũndũ andĩkire andũ 500, na kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩgĩtarĩ andũ 500, na kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkĩandĩkwo marĩgĩtarĩ 200 ma kĩndũ. Koguo mbeca nyingĩ igathiaga mwena wa recurrent, na nĩkĩo tũrendekithagia tũngĩhota kũheo kĩgĩna na gĩkorwo kĩrũgamĩrĩirwo kũrĩa macinani ta CDF, andũ magoka magakorwo MCA nĩwe patron, no andũ nĩo megũka kuga maũndũ marĩa marenda gwĩkĩrwo. Ũkona mbeca icio nĩ igũ trickle down kũrĩ Wanjikũ, no ciaikara kũrĩa county level irĩgayagĩrwo kũu, na Wanjikũ arĩnyitaga o tũbeca tũnini tũrĩa ekaga atĩa anyitaga. Rĩngĩ no mũngĩũria atĩrĩ, kaĩ ona inyuĩ mũtakĩrĩ na ngatho, mũtirarĩ na kĩndũ orona kĩrĩ, mwaheo 5%, na rĩngĩ rĩ, thaa ici karango gakĩrĩ kahinge, what next now? Rĩu macio nĩmo mendekithia mamwe tũngĩrendire, na ta rĩu na ithuĩ still no tũraiguaga tũhinyĩrĩirio, tondũ wĩra wa oversight nĩ ũkũrema kũrutĩka wega thĩinĩ wa counties, especially for members of the county assembly, MCAs, tondũ rĩu andũ nĩ MCAs nĩ matigire gũtuĩka kanjũra. Wĩra witũ nĩ oversight, gũthondeka mawatho na kũmenya ũrĩa mbeca irahũthĩrwo na registration. Ta rĩu, for example, ithuĩ mbeca citũ tũngĩenda assembly ĩkorwo ĩrĩ autonomous, atĩ mbeca cia assembly nĩ ciao marĩ aiki na mbeca cia executive nĩ ciao marĩ aiki. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa West Pokot, thaa ici supplementary budget nĩ nũgamie. Ĩrũgamĩtio nĩkĩ? Tondũ matirĩ maraiguithania ũhoro wa gwĩkĩra mbeca. No rĩu tondũ ndũngĩrĩhwo, chief officer kana waziri wa kũrĩa wa kũrĩa kwa governor atahũrĩte kĩrore, rĩu ũkonaga inyuĩ mũkwĩrwo atĩrĩrĩ, okay, mũtikũhĩtũkia na inyuĩ mũtikũrĩhwo. Rĩu ũgakora atĩ rĩu gavana nĩ arahota kũhinyĩrĩria, no twĩkorwo na kĩgĩna gitũ, tũriugaga ithuĩ twĩna kĩgĩna gitũ. Mũtirĩikaragĩrwo nĩ Ithuĩ gavana. Tũtirĩikaragĩrwo nĩ gavana. Na nĩkĩo rĩu wonaga ta rĩu gavana nĩwe ũgayaga kĩgĩna. Ona kũrĩa gwitũ ithuĩ Nyĩrĩ, gavana nĩ tũmwendete mũno, tondũ nĩ atũikaraga thĩ na tũkaranĩria, tukerana ithuĩ tũkũgaya mbeca ici, mbeca ici, mbeca ici, na tũkaiguithanĩria. No kũrĩa kũngĩ gavana no ugaga nĩ niĩ ngwĩka ũũ, nĩ niĩ ngwĩka ũũ, nĩ niĩ ngwĩka ũũ. Ũgakoraga MCA e harĩa hatĩrĩirio, tondũ waga gũkorwo ũkĩunga gavana mũkono, gwaku gũtirĩ wĩra ũkũru. Gũtirĩ wĩra ũkũrutwo. Rĩu hau nĩ tũngĩrendire mũno gũkorwo na autonomous assembly, ĩkorwo nĩ ĩrũgamĩrĩire ta ũrĩa parliament ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire, ndingĩkorwo ĩkĩathwo nĩ executive. Na rĩu hau nĩho wonaga rĩu wĩra witũ wa oversight ũkarema, tondũ wathiĩ kuga maũndũ maya, gwaku wĩra ndũgwĩka atĩa? Ndũkũrutwo. Ndũkũrutwo. Haya, rĩu rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩu twetereire kuona maũndũ mahana atĩa kuma rĩu, tondũ thairi nĩ ciakĩnengeranwo, gũtirĩ kanya ka mĩario rĩu hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ ona Chebukati araugire kĩrĩa agũkorwo akĩrora na nĩ kana nyamũ ĩrĩa aranengerirwo, bill ĩrĩa aranengerirwo nĩ ĩratwarana na ĩrĩa yatũmire thairi ithiĩ ikonganio. Koguo gũtirĩ na kanya ga gwĩka mogarũrũku oro mothe. Rĩu hena andũ erĩ mathiĩte igoti-inĩ. Hena assembly na igĩrĩ, ngwĩciria ya Kericho, na hena assembly na governor Kibutha Kibwana. Nĩ mathiĩte igoti-inĩ rĩa Supreme makĩenda interpretation atĩ ithuĩ no tũhote bill ĩyo yarehwo kũrĩa county assembly tũhote ku amend. Na nĩkĩo ũkoretwo ũkĩigua kwĩna atongoria a makanitha, kwĩna atongoria mekuo ona ateti makoretwo makiuga atĩ tondũ document ĩno nĩ itũ ithuothe rĩ, kaĩ hatangĩtĩkĩrio kanya tũndũ tũnini tũrorwo nĩgetha nyamũ ĩno ĩgoka kũrĩa ithuĩ tũtigakorwo na maũndũ maingĩ. Ithuĩ tũmenye mbeca citũ tũtirĩ to nginya ũthiĩ ũturĩrie gavana maru. Mbeca cia ward nĩ ciahota gũkinya kũrĩa itegũthiĩra kũrĩa executive. Atĩ kwĩna Wanjikũ nĩahota kuona kĩgĩna kĩrĩa kĩnene kĩa 15%, atĩ icio nĩ guarantee kana nĩ ũsupportaga gavana kana wĩ wa mwena ũrĩkũ, mbeca icio nĩ irĩkinya kĩ Wanjikũ nĩ ekũkinyĩrwo nĩ motungata Wanjikũ nĩ marĩa egũkinyĩrwo nĩ arabatara. motungata marĩa marabatara. Tondũ reke ngwĩre ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, kũrĩa gwitũ gataraca gathũka no MCA, bara yathũka matimenyaga kana bara nĩ ya MCA kana nĩ ya KERA kana nĩ ya national government. Thitima maga thitima moĩ MCA. Security ũgitĩri ũngĩhagũka maugaga o MCA. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo kũrĩa macinani, na hau niho ithuĩ tũngĩenda mũno atĩ 15% ya kĩgĩna gĩkĩ gĩa 30% gĩkorwo gĩgĩthiĩ direct kwĩ Wanjikũ nĩgetha kĩmwakĩre gataraca, kĩmũthondekere kabara ahote kumiria kahũa gake, kĩmũhe maĩ ma kũrĩma na maĩ ma kũnyua na maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩngĩ ma ICD marĩa na maũndũ ma ũrigitani. Haya, thank you, thank you mũno makĩria. Haya, kuma twathiĩ kũrĩa county, bill ĩno ĩgakorwo ĩgĩcokio thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkĩthũrimwo nĩ ya mbunge, na kuma hau aya gũkorwo gũkĩgĩa na ciũria, IEBC ĩkorwo ĩgĩthondeka ciũria iria cigũkorwo igĩtwara andũ thĩinĩ wa referendum, na kuma hau hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ no ũhoro wĩgiĩ gũtabanio kwa referendum. Ũhoro wĩgiĩ ciũria nĩ ũngĩ wa marĩa makoretwo makĩhiũhia ciande gũkũ bũrũri-inĩ, kana tũgĩe na kĩgeranio kĩa atĩ ciũria cigana ũna, kana rĩngĩ tũgĩe na yes kana no, mũndũ atambũrũkie kĩhoto gĩake ta ũrĩa ekwenda. Kwĩna atongoria makoretwo makĩendekithia rĩngĩ ũkaigua he mũndũ tũrarĩ nake handũ akanjĩra ta rĩu kũngĩkorwo na kũhĩtũkia gwa rĩngĩ kũhĩtũkio kũnyuagwo cai kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, na kana kwĩna kũnyua ũhoro wa bangio kũu Nyĩrĩ, na nĩ watho tũrahĩtũkia, no Wanjikũ atwarĩrwo erwo ũkũhĩtũkia maũndũ maya me merĩ. Rĩu nĩ horaiguaga andũ makiuga kũrĩ andũ marenda wendekithia wa kuga mũndũ acagũre kĩrĩa ekwenda, na hena wendekithia wa kuga nĩ yes or no. Na nĩkĩo tũraugaga nĩ wega gũkorwo kwĩna kwaranĩria nĩgetha bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, na ithuĩ ithuothe nĩ tũraunga BBI tondũ ĩna maũndũ mega. Ona kũrĩa kũrĩa Nyĩrĩ nĩ tũraiguire twahinyĩrĩrio mũno, twagĩte an extra constituency, na ithuĩ taũni na kũrĩa ithuĩ inyuĩ nĩ tũrakĩonaga twĩna kũrĩa Mathĩra kwĩna andũ makĩria ma 100,000 aikia kura, kũrĩa Kieni, na Kieni ngwĩre nĩ nene mũno, kwĩna aikia kura makĩria ma 100,100. Rĩu nĩ tũronaga agĩkorwo Mũrang'a nĩ ĩrakĩheirwo constituency, ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkĩheo constituency, na tũkona hau onaho no harahinyĩrĩria andũ a Nyĩrĩ, no tũgakiuga agĩkorwo still kũrĩ na maũndũ mega 30% mbeca icio gũgĩũka kũrĩa county, tũgakĩona ũcio 35% actually. 35%, tũgakĩona ũcio nĩ ũndũ mwega tondũ mbeca nĩ ikũhota gũka kũrĩa counties. Haya, tũkĩinĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta wĩra, o mũtongoria wothe nĩ arĩ kĩoneki kĩrĩa akoragwo nakĩo, na mũndũ akĩhoya mĩtĩ akoragwo agĩkiuga ũũ ndĩmwĩkĩra ũũ ndĩmwĩkĩra ũũ. We ũkoretwo ũgĩka atĩa nĩgetha tũtingiuma hau tũtarĩtie ũrĩa ũreka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa ũrũgamĩrĩire? Niĩ reke njuge ngĩingĩra gĩtĩ nĩ kũrĩa ndekĩragĩra andũ maĩ, na nĩkĩo njĩtagwo gatheru wa maĩ, na nĩ ndekĩrĩire andũ aingĩ mũno, na slogan ĩyo ndirĩ ndatigana nayo. Ta rĩu tũngĩthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩũ gũthiĩ Mbugua, ndĩna project ya maĩ ya 34 million tũraheirwo mbeca nĩ KSAP, tondũ kũrĩa gwitũ nĩkuo kumaga ngwacĩ na ndũma iria njega mũno, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩũka nĩ ngakũrehera ngwacĩ cia kũrĩa Ngwacĩ na gwitũ. ndũma. Ngwacĩ na ndũma. Na macio nĩ maĩ megũkorwo magĩteithia matũra maitũ mũno mũno mũno. Na nĩ ndathire kwĩ gavana ngĩyarĩrĩria mũno ũhoro wa KSAP, na njuge thaa ici nĩ tũheanĩte makĩria ma ngũkũ 10,000. Nĩ tũheanĩte matangi makĩria ma 400. Na ũhoro wa ũkũria wa marigũ na gũkũria nginya ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, na ta rĩu ũguo very soon ona he mũndũ wa ta rĩu wakulima nĩ tũramaheire mbeca mahote gũkũria ũrĩmi wa iria nĩgetha tondũ nĩo makoragwo magĩteithia arĩmi aitũ. Na harĩ o mwanake mũrata wakwa gwĩtwo Ruben, nake ara-applyire through KSAP akorwo na kĩganda gĩake kĩa mũndũ kĩũmbe, no nĩgetha ahote kũgũrĩra andũ a gwitũ marigũ na andũ a gwitũ mone wĩra, nĩ tũkũmũteithia nĩgetha ahote kũ-improve kĩganda kĩu kĩa value addition. Na oho hena tũrarĩ na public participation harĩa Ngoru ya gwĩka atĩ ya gũthondeka kĩganda kĩa marigũ, kũndũ gũtwara marigũ maku within 3 hours magakorwo momithĩtio, ũkainũka na mũtu. Koguo nĩ mwĩkĩrĩire ũrĩmi wa marigũ na njĩra nene. Ũrĩmi wa marigũ na value addition ya marigũ nĩ twĩkĩrĩire na njĩra nene mũno. Na njuge okorwo nĩ ũhoro wa mabarabara nĩ twĩrĩgĩte gwĩcemania twĩna wakiri speaker witũ Kagucia, nĩ twĩrĩgĩte gũkora waziri Mutahi wa Kagwe na tukiarĩrĩria ũhoro wa bara, no gũcokeria mheshimiwa witũ Kĩai ngatho. Na rĩu barabara ya Thanga ĩrĩa yumĩte Icamara nĩ gwĩkĩrwo rami nginya Gakonya. Hena handũ hararĩ na gathĩna, loop ĩngĩ ĩgereire harĩa Maseno, hena andũ atatũ maraugaga mĩgũnda no nginya matuĩke compensated. Twarĩ ho na waziri wa mĩgũnda, waziri Kwai wa kũrĩa Nyeri County, na tũrarĩrĩria tũraria na andũ acio, twĩna nginya engineer Kamũrũci o wa itũra rĩu, nĩgetha andũ acio metĩkĩre kũheana mũgũnda na ithuĩ tũma compensate, tũhetwo rũtha rũu nĩ gavana witũ. Rĩu loop ya Maseno ĩthiĩ nyitane na Karĩma, rĩu ĩyo ndĩgũkorwo na thĩna gwakwa. Ũhoro wa matawa niĩ ndamĩkire sure ndaingĩra gwakwa gũtirĩ taũni ĩtarĩ matawa, kuma kũndũ gũgwĩtwo Mbugua, Ujamaa, Thangathĩ. Na nĩ ĩraruta wĩra. Na nĩ matawa mararuta wĩra, na no ngwĩra kũrĩ na andũ makoretwo gũtiagaga tũrĩa nĩme tondũ nĩ maraiyĩte matawa ma handũ hegwĩtwo Kĩang'ondu na handũ hegwĩtwo Gathagara. Na wĩra ũcio no tũthiĩte na mbere. Koguo niĩ taũni ta 10 kũndũ gũgwĩtwo Gathagara, Kĩhũtĩ, na nĩ o hau twathiĩte kwa waziri Kagwe, na ndĩmũcokerie ngatho mũno. Nĩ ndathire ngĩyarĩria ngĩmwĩra aikaria kũrĩa mũtwe wa thĩ makoretwo magĩthiĩ thibitarĩ kũndũ kũraihu, na akĩhe container thaa ici nĩwe ĩrakĩrwo nĩgetha andũ makorwo makĩrigitwo kuma o hau hakuhĩ. Okay. Aya. Thank Na ũhoro wa mabarabara, you. Tũkĩrĩkia mabarabara. Tũrĩkie na mabarabara. Kwĩna nĩ thondekete barabara kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Matuto, kũndũ gũgwĩtwo Rwarai, kũndũ gũtarĩ kwa thiĩ kana gwathondekwo barabara kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, na tũbarabara tũrĩa tũtigarĩte kũrĩa Gĩthiringo, kũndũ gũgwĩtwo Ndũgo, no tũgũthiĩ na mbere na kũmathondeka. Aha, rĩu nĩ tondũ wa mahinda no ndĩgwĩta rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgĩteretanga megiĩ Thank waki you. wa bũrũri, ũhoro wĩgiĩ ũtongoria thĩinĩ wa county. Kwa ihinda rĩrĩ ngĩkũnengere kahinda nĩgetha ũkiugĩre mwĩroreri ũhoro. Thank you mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Rora camera one. Aha. Wa Kameme TV, nĩ twakena mũno nĩ gũtũthikĩrĩria, na ngeithia andũ a gwakwa a kũrĩa Mũkũrũ-inĩ Central, ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno tondũ tiga nĩ Ngai nao ndingĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩmere no gũthiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra, na mũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria station ĩno itũ twendete ya Kameme TV. Thank Na you. nĩ ndathekia ndacokia ngatho mũno, na nĩ ũratwarithia kĩbindi gĩkĩ wega. Nĩ wega, And we ngatho. wish you well. Thank you so much. Haya, thank you mũno makĩria Njeri Beba. Thank you Oiga Maraga nĩ aruta wĩra, nĩ akoretwo akĩruta wĩra mwega. Thank you Roberto M. Muhesh. Thank you mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Ndenda tũkorwo tũkĩeherera na mũheshimiwa nĩgetha nake Wangeci akorwo agĩkĩingĩra mena DJG, amakorwo magĩgĩtũtwarithia toguo wakĩigua hau no gũcamithio maũndũ makorwo magĩkĩnyita thing'a. No mbere ya nyumĩrĩte no wega ngũririkanie atĩ nĩ kũrĩ na rwĩmbo rũnene mũno makĩria rũthagathagĩtwo na rũharĩrĩirio kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ o toguo wona ĩretwo Mount Kenya Country Fest, na ĩno rĩ nĩ ya tarĩki 19 mweri wa Dithemba ĩti ũyũ tũkĩrĩ mwaka to ũyũ kũrĩa FK Resort kũrĩa Nyĩrĩ, na ĩkambĩrĩria thaa 6 nginya thaa 3, na nĩ wakĩona rĩu nĩ marorete maũndũ mothe megemainie na mawatho ma ũgima kana ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu rĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa makĩendete country music, haha nĩ harĩa heragwo handũ gũkĩonga nĩ ũgĩkĩmenya ũrĩa ũgũgĩka, na nĩ ũhoro ũkĩharĩrio na njĩra nene mũno makĩria ũkĩrĩ mũrũmbũiye kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ FK Resort. Thengio mũno makĩria, ngwenda gũkũmenyithia ndeto ĩyo nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩ na ũmenyo, ndũgagĩikare oro ũguo mũciĩ ta mũndũ ũtarakĩmenya kwĩna iruga rĩkĩharĩrĩirio andũ mathiĩ magakĩnogora icoka. Tũkiumagara Wangeci oke, DJG makorwo magĩtũtwarithia na mbere thĩinĩ wa kwĩbarita, no no ndĩgĩcoka. Ngatho cia mwanya, thengiũ nĩ gũtũthikĩrĩria. Thank you Mohesh.